Rwimbo rwitũ rwa kwanjĩrĩria nĩ rwimbo namba 12. Mafataro
cia gututongoria umuthi nie na niĩ nĩngonekaga nĩ inyuĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩtũka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩkũhoya na tũgĩgũthaitha ũtũrekere mehia maitũ rũcinĩ rũrũ Ngai, tongorania na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩa ũmũthĩ, ũgĩe na tũhe kĩambĩrĩria kĩega Mwathani ona kĩrĩkĩro kĩega, na nĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Ithe witũ rĩrĩ igũrũ, rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũgwĩta praise and worship matũtongorie. Mwathani agocwo, Jesũ anenehe. Rekei twambararie Ngai rũcinĩ rwega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Pigeni na makofi. What
Wagereire
Mwathani gukwambararia na gugutia tukaiga ati wewe Ngai na gutire Ngai ungi tawe ritwa riaku riambarare na ritwa riaku ritike tukakena ni kumenya utugi waku wa magegania uri utarie tukamenya ni kumenya ati kiugo giaku kire na hinya tukamenya ni kio ragurugamirie kuragia thi na iguru na kiria giothe kiri kuo tugacoka baba tugakena niwe ni tondu na wa gutumba na muhiano waku Mwathani ni tondu wendi waku wari tuikareta kwenda gwaku thiini wa ritwa Yesu Kristo tugakena ni tondu wa wendo waku muingi uria watuonirie na uhoro wa gutuma murugo Yesu Kristo thutha wa gukwihiria mugunda wa Edeni ugituma murugo Yesu Kristo okiguku thi na nigetha atuike wa gukwa iguru ria mehia maitu akiambo mutharabaini agithecwo mbaru-ini ciake akiuma mai na thakame thakame nio turahoya Mwathani muthenya wa umuthi na nigetha utuike wa gututheria theria ngoro citu theria mĩĩrĩ itu na meciria maitu na nigetha Mwathani tukurutire kigongona kiri na mutarariko thiini wa ritwa Yesu Kristo ni tugukena Mwathani muthenya wa umuthi ni kiheo kia muoyo na kiheo kia honokio tugakena Mwathani tondu wa twitire ti tondu wa kwagirira no ni tondu wa tha ciaku tugagikena Mwathani ni tondu wa gutuhonokia ona gututuria wega-ini waku Ngai tugagikuhoya Mwathani uturi utuhuniti na kiugo giaku giture githererukite thiini witu ni tondu uraturirikania ugatwira ni kio riuriro atheru moragira magatuika kuhonoka tukwenda kurira thiini wa kiugo kiu na nigetha tuture kuo matuko matari muthia turekere mehia maitu kurio tukorete tutegwika wendi waku tutherie tu na thakame ya murugo Yesu Kristo ira itikire mutharabaini thiini wa ritwa Yesu Kristo ni tugugucokeria ngatho baba muthenya wa umuthi ona tugakuhoya utuike wa kuririkana aria mari mathibitari-ini twamaneana guoko-ini gwaku Ngai Mwathani tuike wa kumaririkana rekereria roho waku wohonia Jehova matamburukirie guoko gwaku gwatha thiini wa ritwa Yesu Kristo tugakuhoya Jehova thio marathie thieta atumia acio maragia twana othe twakuhoya magitire tugakuhoya tuhandire kigongona gia thakame ya Yesu Kristo thiini wa mathibitari-ini macio mutuike gia kumomora na kuhehenja na kwagithia hinya kigongona kingi gingiko kirugamirio cio muru thiini wa ritwa Yesu Kristo ni tukwenda Jehova Ngai na kuhoera aria marathie ngendo cia kuraihu Jehova Ngai twamaneana guoko-ini gwaku tondu twirite riumagaro ritu na icokero ritu ri guoko-ini gwaku hutia njira ici na thakame ya murugo Yesu Kristo hutia mai maya na riera riri Mwathani na thakame ya Kristo kuri andu aku maragera
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũkaririkana acio mathĩnĩkĩte nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Woi Baba, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩwe ũgũtũnyamarũra Baba. Ũratwĩrire ũratũririkanagia atĩ Isiraeli matuĩkire gũthĩnĩka mĩaka 70 na nĩ wacokire Jehova ũkĩmokĩra nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha. Ona acio manyamarĩkĩte Mwathani, tuĩka wa gũtũnyamarũra ngoro citũ no tuĩke wa gũtwĩka wega. Tũkaririkana acio morĩirwo nĩ andũ ao, twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Tuĩka wa kũmaririkana Jehova Ngai, macerere Jehova Ngai, makmone ũthiũ waku, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmomĩrĩria, ũtuĩke wa kũmoya kĩndaya ya Jehova, ũmaige ciande-inĩ ciaku marĩrĩre kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ũkĩrĩ mwega Jesu, ũkĩrĩ mwĩhokeku. Tũkarũgamia ihoya igũrũ rĩa kanitha waku mũtheru wa kũndũ guothe, ũrĩa ũragũrire goro mũno na thakame ya Kristo. Twaneana kanitha mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai, tũkĩririkana Jehova makanitha mothe, tũkĩririkana kũrĩa ũinamagĩrĩrwo, tũkĩririkana ndungata ciaku Ngai, ona cirika kũndũ guothe Jehova. Woi Mwathani, ithuothe tũririkane, tũteithie gwĩka ta kwenda gwaku Ngai, na nĩgetha tũkona magai marĩa twĩrĩgagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũkaririkana kanitha witũ wa Presbyterio, twauneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũkĩririkana atungatĩri othe twamaneana guoko-inĩ gwaku. Tũkĩririkana athuri a kanitha, atongoria ikundi na deacon, arimũ a church school brigade officer, Mwathani kwaya citũ na praise team. Ithuothe na Mwathani tũkaririkana na all the members Mwathani, ciana citũ cia youth na ciana cia church school. Ithuothe Mwathani tũkĩte harĩ we, tũgĩkũhoya Mwathani ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, no tuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndwatũthuririe oro ũguo, watũthurire na gĩtũmi, na he kĩrĩa wonete thĩinĩ witũ. Tũgagĩkũhoya Jehova Ngai wa muoyo, ũtuĩke wa gũgĩitĩrĩria maĩ ma muoyo, gĩtikae kũhoma gĩkũrutĩre wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũkire gũkũ Mwathani tondũ nĩ tũkwenda kũigua kũrĩ we. Tũkire gũkũ Jehova nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũrĩithio nĩ we. Thengiũ Jehova nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũkaririkana bũrũri witũ Mwathani, twauneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũkĩririkana atongoria aitũ othe Mwathani, twanjĩrĩire na president na deputy na arĩa othe marĩ thĩ wao, twamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Ona ithuĩ andũ tũririkane, nĩ tũkwĩtĩirie na njĩra ĩno neno Mwathani, tũgagĩkũhoya Jehova ũtuĩke wa gũtũrekera. Reke Roho waku mũtheru arute wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tũhandĩre kĩgongona gĩa thakame ya Jesu thĩinĩ wa bũrũri witũ, gĩtuĩke gĩa kũmomora na gũthũkangia kĩgongona kĩngĩ gĩothe kĩngĩkorwo kĩrũgamĩtio igũrũ rĩa bũrũri Jehova. Thiũrũkĩria bũrũri witũ na thakame ya Jesu Kristo Baba, tondũ we wĩ Ngai. Tũkaririkana Jehova, ona gũtariĩ ũrĩa gũtariĩ Jehova, no tũkuonete igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova. Na rĩu Mwathani nĩ tũrakũhoya Jehova, ũtũikũrũkĩrie irathimo cia na igũrũ, na nĩgetha irathimo cia na thĩ cianjie kumĩra, na nĩgetha andũ aku tuĩke a kũhũna Jehova Ngai, kũrĩa gũtarĩ na gĩa kũrĩa ũtuĩke wa kũheana, nĩ tondũ we wĩ Ngai, kĩhoti wĩ Ngai wĩ tha. Nĩwe tũcũthĩrĩirie Mwathani, nĩwe twetereire, nĩ tondũ nĩ watwĩra na kiugo gĩaku, no ũgũtũkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũkarũgamia ihoya igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, twameneana na kũrĩ we rũcinĩ wa ũmũthĩ, tũkũhoya tũikũrũkĩrie ũthamaki waku thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Thamakĩra athuri, thamakĩra atumia, thamakĩra ciana anake na cia airĩtu, ona twana tũnini, na nĩgetha hingo ciothe tũikarage ta kwenda gwaku. Wega waku Ngai ũtuĩke wa gũtũigana. Nĩ tũkũnengerana ciana citũ mbere yaku, iria ũratwĩra nĩ ngerenwa Mwathani watũheire tũkũrerere, kũrĩa tũkũrereire tũkahũkũrera ta kwenda gwaku, ũngĩtuĩka wa gũtũrekera. Ciana citũ nĩ irathoma, mahe gĩthomo kĩega. Ciana citũ kũrĩ marabatara mawĩra, ũngĩtuĩka wa kũmahe. Ciana citũ Jehova Ngai kũrĩ marabatara life partner, ũngĩtuĩka wa kũmahe the suitable partner thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ciana citũ kũrĩ marabatara ũikaro, Baba ũngĩtuĩka wa kũmahe. Ona kũrĩ ciana Jehova Ngai wamwe marĩ na mawĩra, Mwathani tũgagĩkũhoya mahe ũũgĩ wa kũhota gũtũmĩra indo iria ũmahete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ũkĩrĩ mwega Jesu, ũkĩrĩ mwĩhokeku.
Nitugucokia ngatho ta kanitha wa Membley ni tondu wa kirima giki watuheire tukage kuo kugocera Jehova Ngai na ukoinira na tuiguage kiugo giaku Ngai. Umuthi nitukire Jehova, nitukwenda kuigua kuri we Jehova, muheani wa kiugo to muheana guoko-ini gwaku Ngai. Utuike wa kumurathima no tuike wa kumwika wega, aria wi thiini wake Ngai. Rehoroko waku mutheru atuike wa kumutongoria thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Na ithuĩ Baba ukiro tuike wa kuhingura ngoro citu na nigetha kiugo giaku kione handu gitikae kugwa meigua-ini, gitikae kugwa njira-ini kirangwo ni andu, ona gitikae kugwa mahiga-ini kiage guciara Jehova. Reke kigwe handu hega Mwathani, nigetha kiugo giaku gikure na gikure nigetha giguciaragira maciaro, na to maciaro ni maciaro megutura. Ni ihoya ria witikio na ni thiini-ini waku na wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya ona twetikia. Amen. Thank you. So appreciate praise and worship niguo matutongoria. Mahau tuguthie gwi choir, aini choir, make a presentation. Ndani yangu nitembe katika mwendo wangu, unitulize moyo, natua machozi yangu, Bwana niponye. Ngai tubahurire ruhire ingi uria matwire riu ni ihinda ria kuhoera ciana tugitongorio ni Elder Elizabeth Gure. Watoto Bwana asifiwe. Twana nituke nigetha tuhoe hamwe. Twana turia twi guku thiini na turia twi nja nituke nigetha tuhoe hamwe. No tuheo a short chorus
ciana igĩũka. Na ciana nĩ kĩheo, Na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo. no tũhetwo nĩ Mwathani, Tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. tũhetwo nĩ Mwathani, Tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. watoto ni baraka, Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. na tuwashangilie, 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 na tuwashangilie. watoto ni baraka, Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Bwana asifiwe watoto. Bwana asifiwe. Mumefurahi kuja kwa nyumba ya Mungu? Muko tayari kusoma kujua neno la Mungu? Tunashukuru sana kwa kuwaona. Tukera Ngai nĩ wega. Mũndũ arĩ gũka gacemania na Jesu atũraga mũtũrĩre mwega. Nĩ ndĩrona angĩ no maroka, reke moke nĩgetha tũhoe hamwe. Karibuni sana nĩgetha tũhoe hamwe. Ndĩrona twĩna ndungata ya Ngai, nĩ ngũmũ-invite ũke ihoera ciana. Kanitha rugamai nigetha twambe tuge wĩtĩkio hamwe na ciana ici. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na nyingĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Kanitha wĩkare thĩ tũhoe. Nĩ wega Mwathani, nĩ kumbũra tũmbũra mbere yaku atĩ ciana nĩ kĩheo. Nĩ kĩheo ũtũhete ciana ici twĩ kanitha, o ta ũrĩa waheire ciana ici aciari acio, na tondũ wa ũguo nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ciana ici, na tũkahoya o ta ũrĩa Jesu akũraga, akĩũhĩgaga, akĩnenehaga, akĩendagwo nĩwe Ngai ona andũ. Ũguo noguo tũkũhoya nĩ ũndũ wa ciana ici, atĩ Ngai ithe witũ ikũre, ikĩũhĩgaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mararutwo thĩinĩ wa Sunday school. Nĩ wega Mwathani, nĩ twahoya nĩ ũndũ wa aciari a ciana ici o kũrĩa marĩ. Tukahoya Mwathani atĩ o ta ũguo wamaheire ciana ici, ndũkanage kũmahe kĩndũ gĩa kũrĩo nĩ ciana ici, nĩgetha ciana ici nacio Ngai witũ ciakũra nĩigatuĩka kanitha waku mũnene. Nĩ kanitha ũmũthĩ twĩ hamwe na ciana ici, nĩigatuĩka ndungata thĩinĩ wa bũrũri. Marathime Ngai ithe witũ, twamaiga moko-inĩ maku. Ona ciana ici nyitĩtwo nĩ aciari ao Mwathani, nĩ twahoya mahoya ma mwanya nĩ ũndũ wacio. Twana tũnini nĩ tũnyitagwo nĩ maũndũ maingĩ, homa nyingĩ itarĩ njĩra. Mwathani, kuona nĩwe wateithirie aciari aya magĩe na twana tũtũ, twahoya
ati umateithie kurera twana tutu twao na ndukanage kumahe kindu kiria kiagiriire nundu wa twana tutu twamaiga moko-ini maku Mwathani ati umarathime meke wega ona ithuĩ kanitha waku utuongerere wendo wa mwanya nigetha twende ciana ici ciothe igikũra gatagatĩ-inĩ gaitu nĩguo ihoya rĩrĩ ritũ ithuĩ kanitha o hamwe na ciana ici nĩ ũndũ twahoya o thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩ hinya na itheru rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Ciana thi mũgathomithio Sunday school. Riu nĩ kahinda ga kũnyita andũ ũgeni tũgĩtongorio nĩ Elder Toro. Tũgũthiĩ na mbere kũruta iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Elena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Thank you the service leader. Gwiciria registrar he maundu araharĩrĩria nigetha ndagatige any detail. Bwana asifiwe. Na nĩnjũĩ nĩakũtũrehere mohoro. Tũkuoya ihinda rĩrĩ na tondũ Mwathani nĩamũrehe ithuĩ tikaba tũrũmĩrĩre detail. So registrar, in all humility, I escort you here. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Apologies, I was seeing a guest. They are the vestry. I just got held up there. And I'm glad this morning nĩ tondũ wa wega wa Ngai gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũgoce rĩĩtwa rĩake na tũrĩkumie. Njĩtagwo Richard Mbũrũ wa Toro na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ngwenda welcome kũrĩ service itũ ĩno ya kerĩ, the Kikuyu service, na ngahoya atĩ Ngai atũrathima tũkĩmatha ũthiũ wake. Nĩ ngwenda kũmenya kana hihi nĩ tũrĩ na ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ, angĩkorwo nĩ ũkire gũthoma hana ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩhoya ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩ welcome na tũkwĩre karibu sana PCEA Membley. Nĩ tũrĩ na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ? Great, tũrĩ na ageni. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, nĩ tũgũkena twamuona. Nĩ twendete ageni, tũgũthaitha atĩ twarĩkia gĩthomo tũngĩgĩa na ndagĩka nini cia kwaranĩria thutha harĩa vestry-inĩ tũmenyane wega ona tũkĩnyuanĩre gĩkombe gĩa cai. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, ikarai thĩ nĩ wega. Ona ningĩ nĩ tũrĩ na mũhunjia witũ Robert, na ndathaitha tũmwamũkĩre na kũmũhũrĩra rũhĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũheana gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Na ningĩ nĩ tũrĩ na mũtungatĩri witũ Reverend Kuria, onake tũmũ welcome na rũhĩ rwega gũcokia ngatho. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Christian Education, nĩyo climax ya kiumia gĩa Christian Education, na nĩ maramũhoya atĩ mũngĩmasupport rĩrĩa megũkorwo makĩcokanĩria indo cia kũmateithia wĩra-inĩ ũrĩa mekũruta mwaka ũyũ. Programs ciao cia mwaka ũyũ nĩ mekũbatara your support, koguo nĩ megũkinya kahinda kau nĩ mekũmũhoya indo cianyu nĩgetha mahote kũruta wĩra wa Ngai. Mũthenya wa kiumia tũgakorwo na group ya health board, nĩo magatũtongoria gĩthomo, na nĩ ngũmũthaitha atĩ mwĩharĩrie tene nĩgetha tũgakorwo na kahinda kega
tugithoma muthenya wa kiumia. So health board kiumia kia mweri 12 ni kahinda kanyu. Ni kuri na elders matari hamwe na ithuĩ gũkũ kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩ mathiĩte ũtungata-inĩ. Elder Clement, Elder Kimani, Elder Annie Ngigi na Elizabeth Kihato me kũrĩa gwĩtagwo Karia mathiĩte igongona rĩa ũrĩa warĩ coordinator witũ wa youth etagwo Dorcas ena igongona rĩa licensing na nĩkuo elders acio mathiĩte, ona Elder Jeff ona Elder Rebecca othe me kũu. Elder Kabiro nake kũrĩa gwĩtagwo pithia andũ kiugo kĩa Ngai. Elder Joyce na Elder Esther othe makĩrĩ ũtungata-inĩ wa Mwathani na marakĩhete apology yao, koguo tũkĩrĩ hamwe tũgwatanĩire ũndũ ũmwe. Nĩngwenda kũgweta district fellowship Gĩtothua North mũgatũngana kwa Mr. Paul Ng'ang'a mũthee Tuesday o mathaa marĩa mũtũnganaga, na Tumaini district tũgũcemania mũthenya wa ũmũthĩ kwa Mama Mwangi, koguo mũkĩnyite hau. Nĩ ndĩ na kwanĩrĩra ũhiki, kũrathimĩrwo ũhiki parish ya Kamĩtĩ nĩ ekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo ũhiki wake na mũtumia wake Dorcas wa Mbui Njoroge wa kanitha wa PCEA Membley parish ya Kamĩtĩ. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio erĩ marathimĩrwo ũhiki wao ta ũrĩa kanitha wathanĩte, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra ũguo mbere ya mũthenya wa ũhiki. Ũhiki wakorwo PCEA Membley mweri 23 cia rũcinĩ. Mwathani arathime acio makirie kũrathimĩrwo ũhiki wao kanitha-inĩ wake, na marũa maya matũmĩtwo nĩ Reverend Harrison Wachira, our parish minister. Koguo gũkĩrĩ na ũhiki mweri 25 mũkĩnyita hau. Nĩ ndĩ na ũhiki ũngĩ kwanĩrĩra ũhiki. Mr. Michael Ashikanga wa Wonders Tabernacle nĩ ekwenda kũhikia Miss Dorcas wa Ngũi Gathura rĩa mareta annual general meeting mweri 18 March 2023 kũrĩa PCEA Ruiru Town Church thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ makĩheanĩte agenda nyingĩ iria magakorwo makĩrora. Imwe nĩ reading of the notice convening the meeting, apologies, introduction of guests, quite a number of agenda items to be discussed. Koguo mukimenyithia arĩa makĩrĩ members a PCEA Ruiru Cooperative mugagĩthiĩ mũcemanio ũcio wa mweri 18 mweri ũyũ wa gatatũ. Finally, nĩ ndĩ na marũa maimĩte head office, PCEA head office, na nĩ ngũmathoma na Gĩthũngũ mandĩkĩtwo atĩ press statement by the Presbyterian Church of East Africa, PCEA, in response to the Supreme Court pro-LGBTQ judgment. Receive Christian greetings. Attached herewith is a press statement from the Office of the General Assembly concerning the above referenced subject. We urge the church to continue praying for our nation and yours in the Lord, Reverend Joseph G. Dungu, the Presbytery Clerk. My statement like a press statement by the Presbyterian Church of East Africa, PCEA, in response to the Supreme Court pro-LGBTQ judgment. Dear Kenyans, I greet you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. The church would like to remind us that in the last Lent season is a time when we remember the persecution of our Lord and Savior Jesus Christ. It is a time of our own reflection with regard to our love for God and fellow human beings. During this time, we take note that many of us are encountering the repercussions of drought and high cost of living. Let us share God's love to those around us
Our support to humanity can be moral, spiritual, and material. The Church received with dismay the ruling issued by the Supreme Court of Kenya on Friday, 24 February 2023, that though homosexuality is illegal, the homosexuals have the right to form association. Article 45 of the Kenya Constitution 2010 defines marriage as between people of the opposite sex, identifies a family as the natural and fundamental unit of society and the necessary basis of social order. Section 162, 163, and 165 of our Penal Code criminalizes homosexuality and same-sex inclinations. Section 162 criminalizes the kind of knowledge against the order of nature with a penalty of 14 years imprisonment. Section 163 prohibits attempts to commit unnatural offenses with 7 years of imprisonment. Section 165 prohibits acts of gross injustice. The scripture is very emphatic on its position against normalizing homosexuality. This issue on several scriptures that include Genesis 19, 1-11, Leviticus 18, thereby ignoring the Kenyan majority's stand in matters of sex to popularity as well as the learning institutions. As a church, PCA notes that there are people struggling with sexual issues such as fornication, adultery, masturbation, and homosexual feelings. Some also struggle with other issues such as pedophile, stealing, among others, which is not a justification for their acceptance. If anything, such people need to be helped to align their lives to acceptable values. The ruling disregarded the religious, moral, and cultural values of Kenyans in general. PCA joins others in leading the way that is carefully constructed in our Constitution to protect the natural family through laws that prohibit all aspects of homosexual conduct and its propagation. The PCA joins other individuals and organizations in 1, petitioning the Attorney General to immediately invoke the advisory jurisdiction of the Supreme Court on this matter. 2, petitioning the National Assembly to enact legislation that expressly limits freedoms of association of groups that promote illegal practices that are contrary to the religious, moral, and cultural values of the people of Kenya. 3, petitioning the National Assembly to enact legislation that bars registration of organizations that promote or practice LGBTQ. 4, requesting the judiciary, especially the Supreme Court, to review their judgment to align the Kenyan context and always consider the ramifications of their decisions against the greater national good. We wish God's blessings to our beloved nation and motherland Kenya. You are sincerely, Right Reverend Dego Mutahi, the moderator of the 23rd General Assembly, and Lieutenant Dr. Robert Waihenya, who is the Secretary General. This is a letter from the head office regarding that subject of LGBTQ and the judgment rendered by the Supreme Court. Finally, I have a book here that our Reverend Kulia will talk about, and I want to give him a chance just to tell us more about it. So kindly, Reverend, come and greet the church, and also you tell us more about this book. Thank you. Thank you, Registrar, Chairman, Elders, Makirewoko, Tondaigua, Amanda Madiete, na Togolia, Akaniloyo. Mwena kanitha mwega muno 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 ndiraugwa uguo tondu na hingo yakwa ya mbere guka kwanyu ndigwiciria ni kanitha mwake ũũ
ĩno nĩ cathedral yanyu ya mwena ũyũ, na ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ngoro iria ciĩrutĩire kũruta wĩra ũyũ, tondũ gũtũũra ũgocithagia Ngai. Kanitha mwega wonanagia andũ ega, koguo na inyuĩ mũrega o ta kanitha ũyũ. Nderwo ngwete ũhoro wa mbuku ĩno, na tondũ nĩnjũĩ ũguo ndoiga atĩ ĩno nĩyo hingo yakwa ya mbere gũka mwanyu mũtiũĩ rĩtwa rĩakwa, njĩtagwo Blossom Kuria, former PCEA Secretary General mwaka-inĩ wa 1985 kinya 1991 1991 arĩa rĩu metagwo PCEA Secretary General Emeritus. Kũmeneana kũrĩ andũ ta inyuĩ a makanitha maitũ, ona nĩ njĩgĩte gũka harũrũ taũni na ngĩneana mbuku ici na makĩgũra. Mbuku ĩno ĩrendio na kũrĩ andũ me mĩtugo mĩũru, na ũngĩgĩa mũtugo mũũru ũrĩa ũtekũtwarana na ethics ĩno ĩthomagwo kũrĩa thukuru university na kũrĩa kũngĩ, ũgĩe na mũtugo mũũru, ona andũ a itũũra rĩaku matingĩenda gũtwarana nawe, ona matingĩũka kũhoya cumbĩ gwaku tondũ we mũndũ wa mũtugo mũũru. Ona niĩ ndingĩũka tondũ ndikwenda kuonwo twĩ hamwe nawe, mũndũ wa mũtugo mũũru. Na mĩtugo ĩyo mĩũru-rĩ, noyo ĩratũmire majaji aya a na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, Ngai akĩũmba mũndũ mũrũme na mũtumia kwa mũhianĩre wake. Koguo we mũtumia ũyũ wĩ mũhuano wa Ngai, ona we mũndũrũme ũyũ wĩ mũhuano wa Ngai. No Ngai ndombire, na mũthikĩrĩrie haha wega, ndombire mũtumia na mũtumia na mũhianĩre wake. Ombire mũndũ mũrũme na mũtumia na mũhianĩre wake, na ndombire mũndũ mũrũme na mũndũ mũrũme na mũhianĩre wake. Kaĩ mwĩciragia Ngai ndarĩ ũhoti atĩ nĩangĩombĩire arĩkie kuga Adamu nĩ araigua ihoru-rĩ, githĩ ndangĩamũmbĩire mũndũ mũrũme? Kana nĩ ũhoti atarĩ wa gwĩka ũguo? Rĩu nĩ rĩhia, na nĩ rĩhia mbere ya Ngai, na nĩ rĩhia mbere ya andũ, ona ithuĩ andũ. Na tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte, reke ndĩmwĩre andũ aitũ, tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte, Ngai augaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩngakinyĩria
mehia na oru wa aciari ciana ciao kinya ruciaro wa kana. Ohoro cio ngihĩtũkio na ũtuĩke nĩguo watuĩka biũ-rĩ, twage kũrega-rĩ, arũme kũhikania na arũme-rĩ, tumia kũhikania na atumia-rĩ, ũhoro ũcio ti ithuĩ ũngĩtũthĩnia, tondũ andũ amwe ithuĩ nĩtwakĩrĩkia kũhikania, no ciana iria igũka thutha ũyũ-rĩ, ciana citũ nĩcio igũthĩnio, nĩcio igathũkio nĩ ũhoro ũcio. Na nĩ ũndũ ũcio ti ũhoro mwega, na ndakena nĩ ũndũ kanitha witũ nĩ ũrũgamĩte wega na nĩ ũraria ndeto icio wega. Nĩ kwaga ũmenyo. Kĩrĩkanĩro kiuga andũ akwa mahĩtagia nĩ kwaga kĩ? Nĩ kwaga ũmenyo. Githĩ tiguo? Ĩni, andũ acio marahĩtire nĩ kwaga ũmenyo, matirĩ naguo. Ona ngao nĩ metaga learned friends. They are not learned. They metaga learned friends. Naona kuita metaga learned friends. Tondũ ona amwe matirĩ PhD. Ona angĩ matirĩ masters. No nĩ metaga learned friends. Koguo nĩ kuita metaga. Rĩu mbuku ĩno-rĩ, ndĩmũreheire tondũ ĩna ũmenyo mũingĩ mũno. Ũndũ-inĩ wa ngwatanĩro yaku na Ngai waku, ngwatanĩro ĩrĩa njega, your right relationship with your maker, your creator, God. Na ningĩ ngwatanĩro yaku na we mwene, tondũ ndwĩyũĩ atakĩrĩ we ũmbire, no mũkũmbi ũkũĩ. Na nĩ ũndũ ũcio ũngĩenda kwĩmenya wega, coka kwĩ mũkũmbi nĩguo kwĩmenya wega. Na nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo mateyũĩ-rĩ, nĩkĩo muonaga arũme amwe mĩtugo yao no ta ya atumia, behave like women, na nĩ arũme. Onokona andũ ethĩ marara njuĩrĩ ta atumia, anake macio nĩ mehia. Anake matiagĩrĩirwo kũramwo njuĩrĩ ta atumia, tondũ njuĩrĩ nĩ ũthaka wa atumia, ti ũthaka wa arũme. Mũndũ mũrũme nĩ wa kwenda mũtumia, na ningĩ akorwo na indo cia kũrĩo. Maũndũ macio merĩ, no ti kũrama njuĩrĩ. Nĩkĩo ũkuona kũrĩa atumia mambĩrĩrie kwĩ-behave ta arũme, na ũhoro ũcio ti mwega. Na ũkĩo tũrakinya rĩu handũ ta hau igoti gĩgaikara thĩ kuga tũkĩmarekererie, tũmaregister tondũ nĩ mathũkire rĩu. Nĩkuona andũ amara manjuĩrĩ ta atumia, aya angĩ nĩ mahuanie ta arũme. Mbuku ĩno ĩraria ũhoro wa mũtugo mwega. Mũtugo mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ũrĩa ũngĩthondeka mũtũrĩre waku. Mbuku ĩno nĩ ĩgũkũhe ũhoro ũcio wothe. Nĩkĩo ĩretwo Triangle Applied Ethics. Ĩrauga Ngai, nawe, na mũndũ wa itũra rĩaku. God, yourself, and neighbor. Good relationship. Nĩ ũndũ ũcio mbuku ĩno ĩrauma ciringi 500, na nĩ njũkire na nyingĩ tondũ nĩndĩrenda o mũndũ agĩe na mbuku ĩno nĩgetha ndũkanore, ũgĩe na ũmenyo. Ndwĩkĩre kĩgeragia andũ aitũ mende gũthoma-ĩ, no rĩrĩ aciari amwe na ciana ciĩ thukuru, nĩ mũciari ũrĩkũ ũngĩtĩkĩra gũtwara mwana thukuru ĩtarĩ na mabuku? Nĩ kũrĩ? Githĩ ona mabuku timo tũtindaga tũkĩrerio nĩmo? Tũkauga ciana nĩ iheo mabuku ithome, igĩe na knowledge, igĩe na ũmenyo, tondũ ũmenyo ndumaga kũndũ kũngĩ, umaga kũrĩ mabuku
twambĩrĩirie na kĩrĩkanĩro tondũ nĩndĩrona kĩrĩkanĩro kũrĩa andũ matathomaga na mabuku marĩa mangĩ mandĩkĩtwo nĩ andũ a Ngai ta rĩrĩ nyandĩkĩte ũgakorwo ũgĩthoma na hingo ĩyo ũkagĩa na ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire. Buku ĩno ndũkuoya kopi yaku harĩa nja na ciringi 500 thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Mwanake ũraruta wĩra ũcio ndiũkĩte ndĩ nyiki na njũkĩte na mũhiki wakwa nĩ ndũkanjarĩrie mũndũ mũrũme ũyũ mũhiki wakwa haha ũguo niĩ ũcio ũhoro ndũkũhutia. Atago Elder Lucy na mwanake witũ rĩu ũcio ũtarĩ gũkũ thĩinĩ harĩa mabuku-inĩ etagwo Timothy Mwangi na mũirĩtu witũ arĩ oho wĩtagwo Tabitha Wairimu. Kĩoe buku yaku ndũkareke njoke na buku ĩno. Makanitha nĩtũthiĩte makanitha maigana ũna iria ndiamũrona rĩu taũni ndĩrarĩ kuo na ndĩramatigĩra buku ciao nacio cianyu nĩndehire na mũtungatĩri wanyu nĩndĩmũheire buku tondũ nĩtwarĩtie nake mũno. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ Membley ndiũĩ kana nĩ mũĩ na mbindĩ na kuga atĩ kanitha ũyũ nĩ mwega mũno. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ atĩ Ngai nĩamwendete. Ngai nĩamwendete ona niĩ ndĩmwendete. Mũrĩega Membley? Mũrĩega Membley? Ndĩnjũkire kũmũgeithia mũngĩkĩmũgeithia mwekũnjokeria rĩngĩ ndingĩkĩigua tarĩ wega. Thank you. Ngai witũ amũrathime. Mwathani agocwo. Kahinda gaka tũgwĩta chairman wa Christian Education nĩgetha atwĩre ũrĩa mekoretwo magĩka wiki weha ĩthirĩte. Kanitha mũrĩega? Toguo mauguo nĩmũkwĩrĩtwo mbere kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩa Christian Education, nĩmũkwĩrĩtwo nĩ Elder Toro na nĩkĩo tũkĩtio ũmũthĩ tondũ nĩguo mũthenya wa mũico wa Christian Education, na nĩtũkoragwo na team ya Christian Education Committee na twĩ gũkũ ithuothe tondũ tũracelebrate ũmũthĩ. Twanjirie wĩra wa kiumia gĩkĩ o Monday, koguo tũkoretwo tũkĩruta mawĩra tofauti kuma Monday nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na mau nĩ mũkũheo nĩ mwandĩki witũ akĩmũgwithia ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa twĩkĩte kuma January na mĩbango ĩrĩa twĩnayo kuma rĩu gũthiĩ nginya December. Niĩ wĩra wakwa ũmũthĩ no kũmũmenyithia timu ĩyo ngĩanjia nani. Niĩ nĩ Nichigoro ndĩ chairman, njĩtagwo Daniel Mũirũrũ wa Mbũgua, ngateithio nĩ secretary witũ wĩtagwo Grace Kariha, akabuatwo nĩ mũigi kĩgĩna witũ Hana wa Njohi, na twĩna member witũ very active aumĩte flyover etagwo David Kĩbii. Ihinda rĩrĩ ngũhe mwandĩki witũ nĩguo atũgwithie marĩa tũrekaga wiki ĩno na marĩa twetereire gwĩka. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Grace na nĩ secretary wa Christian Education. Wiki ĩyo nĩtũkoretwo twĩ busy mũno, kwĩna maũndũ tũkoretwo tũgĩka, maũndũ matiganĩte. Na twambĩrĩirie Monday 27th na ũmũthĩ nĩguo climax 5th. Na thimu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũtongoria mwaka ũyũ nĩ Heard and Restored. Tũkoretwo twĩna vision, ngũmĩthoma na Gĩthũngũ, to have a society which has children and adults who are God-fearing and uphold the Christian value of love, moral integrity, self-control and respect. Na twĩna motto ya my people are destroyed by lack of knowledge. Monday nĩguo twalaunchire wiki ĩno
na nitwacemanire guku kanitha-ini na tukibanga uria tugukorwo tugika wiki ino tutongoretio ni our patron Elder Elena. On Tuesday nitwacereire cukuru wa Membley PCEA this academy na tukihoya hamwe nao na tugikorwo na fellowship nao na nitwamaheire kindu. On Wednesday twahoeire micii. On Thursday nitwacereire micii itatu 3 needy homes na kuo nitwahoire hamwe nao na tukiagaya na fellowship nao na no twamaheire kindu. On Friday nitwacereire children's home tukimatwarira irio mithemba itiganite na tukihoya hamwe nao na still tugikorwo na fellowship nao. On Saturday turahoire micii. Sunday niguo muthi ni climax na niguo turathi kurekereria na niturokire kanitha-ini guku tene na nigetha tubange services ciere ino ya githungu na ino riu ya gikuyu. Apart from maundu macio kwina mangi tukoretwo tugika. Late January ni twari na seminar ya aria majoinire form 1 na ni mathomithirio on how to cope with a new learning environment na uguo ni mathire cukuru maria andu ahaririku. Ni tukoretwo na mwana umwe tukoretwo tugithomithia tukimurihira school fees na kumuhe kiria arabatara na riu form 3. Kwina maundu mangi maingi tukoretwo tubangite tukumeka thiini wa mwaka uyu. Kwina maundu tugukorwo tugika mwaka uyu. Mweri uyu ugithira ni tugukorwo na seminar ya aria mararikirie form 4 na ni tugukorwo na seminar ingi ya form 1 na aria me form 2 ni tugukorwo tukimabange mena seminar tubangite uguo ni magakorwo magithomithio. Uguo ni turamuria ta aciari mutu support ni tondu maundu macio matingikinyanira mutangituika agututeithiriria. Uguo Ngai wa muoyo amurathime na amwike wega mugithie gutu support na nigetha maundu maria mothe tubangite na mangi maingi tukubanga matuike magukinyanira. Okay, this time I'll call upon our elder. Bwana asifiwe. We should request that we go to offering then come. Kahinda gaka ni tukuheana iheo citu iria tureheire mwathani na nigetha na gututongoria hau hangi ha Christian education na tugutongorio ni Elder Elena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkenera Ngai nĩ hau tũkinyĩte. Nĩ wega nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ gũkũ nĩkuo mambo yote. Ithe tiguo-ĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai heo citũ. Na nĩ tũkũria nĩ ngũria atĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kũhũthĩra bahasha na ndũrĩ harĩa ũrĩ ndĩrona around you harĩ na bahasha no woe guoko igũrũ nĩ tũgũkũhe. Na nĩ ngũria andũ maharĩrĩrie iheo ciao na nĩ ngũria arĩa marehete gĩcunjĩ gĩa 10 ona gũcokia ngatho ona gift yothe ũngĩkorwo ũbangĩire kũgocithia Ngai nayo ũke haha mbere na ũguo kanitha wothe ũrũgame. Arĩa marĩ na offering mathondeke mũndũ oe kĩheo gĩake. Rũgamai. Arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 sorry no moke and no request. Ndĩrahoya kũ request our reverend atuhoere. Ngai tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, we nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe. We nĩwe mũheani wa indo ciothe iria tũheaga Ngai witũ cia kũhũthĩra na tũgatigia.
Nitwagucokeria ngatho mahinda maya nĩ ũndũ ndungata ici ciakũrũgamĩte haha inyitĩte indo iria ciarehe nĩgetha itware wĩra waku na mbere. Tukahoya Ngai witũ kwena we nĩwe matugĩte na indo ici manyitĩte atĩ maciruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩgũthiĩ na mbere kũmatuga na indo ingĩ. Ngai mwega, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo kuma rĩu nginya tene na tene. Nao andũ aya Ngai witũ aku arĩa marathagathaga iheo iria tũrutaga cia ndũire, nĩgetha Ngai witũ macirute oro nacio, nĩgetha ituĩke cia gũtungata Mwathani. Nĩtwahoya nĩ ũndũ wao, ĩtĩkĩre gũtungata ngoro ciao mahinda maya, ĩtĩkĩre gũtungata mĩĩrĩ yao, ĩtĩkĩre gũtungata indo ciao o kwĩrĩire Mwathani. Twamaiga moko-inĩ maku atĩ indo icio ciothe hamwe ithuothe Mwathani ũtũme itũũre igocithagia rĩĩtwa rĩaku. Igua ihoya rĩrĩ ritũ ithuĩ kanitha waku, amu nĩtwahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩ hinya ma na itheru rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Nĩngũria Wandikono kia tũteithanie nake haha nĩgetha twĩtĩre Kiambu Road andũ marehe iheo ciao. Kiambu Road, Gĩtothua North, Canaan, Gĩtothua North, Spring Valley, Canaan, Kiambu Road. Thank you. Canaan. Githunguri West, Spring Valley stroke Jerusalem. Githunguri West, Bethlehem, Spring Valley stroke Jerusalem. Galilee, Bethlehem, Spring Valley stroke Jerusalem, Bethlehem, Galilee, Judah, Galilee, Judah, Bethlehem, Judah, Gĩtothua South, nanda kugosha Ngai korekenete meshiria makwa mematheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra Githunguri East, Macedonia is here. Githunguri East, flyover. Ndakwambararia na ndakũgooca Flyover. wiki wagĩrĩire Galilee is we here. nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgooca Ngai ngorekenete
meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca Karaide na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩ wega nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mwamũre, na nĩkĩo Mwathani atũreheire nginya special guests ta Reverend witũ na family na arĩa angĩ magũkĩte tondũ kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Bwana asifiwe. Nĩ mũthenya wa observe the climax of Education Week, na nĩ twatarĩrio maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, na nĩ tũrakenera Ngai tondũ nĩ twamenya brainchild, mũndũ ũrĩa warĩirio nĩ Ngai ũhoro wa education thĩinĩ wa kanitha arĩ haha. Tũhũrĩre Ngai rũhi, na nĩwe our Reverend. Ũndũ ũcio ithuĩ tu wa magegania, na nĩwe okire arĩ mũgeni. Bwana asifiwe. Koguo tũtikũĩ nĩ egũka, no Ngai nĩ akũĩ kĩ nĩ egũka, na nĩkĩo atũrehere nginya ibuku rĩrarũmĩrĩra rĩringaine na mahinda, rĩrĩa andũ marabatara kũririkanio mũno ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na gwathĩkĩra maandĩko ũrĩa mahana thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, tondũ kuma hau nĩguo tũhotaga kũgĩa na ũũgĩ ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ngũkena ngĩmuona tondũ tũtirĩ ithuiki, nĩ tũrutaga wĩra ũrĩa twaheo, na rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩruta, na nĩ mwaigua tũrĩ na wĩra mũingĩ mũno wa kũruta even in the year, na especially mahinda maya makinya nĩ tũrabatara gũkorwo tũrĩ na gĩthomo kĩingĩ mũno. Tũrabangĩra group different, group ngũrani thĩinĩ wa kanitha kũringana na mũndũ kĩwango kĩrĩa akinyĩte. Kwĩna ciana nini, kũrĩ na arĩa marĩ primary, kũrĩ na arĩa me secondary, na arĩa marĩ university na colleges, na rĩu ona kũrĩ o andũ ithuĩ agima. Bwana asifiwe. To gĩthomo gĩtũraga gĩkaga atĩa? Gĩthomagwo nĩgetha mũndũ agatũra athiaga gũkinyanĩra ta ũrĩa Ngai endaga. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngũria kanitha wĩtĩkĩre gũtũtirĩrĩra mũno, tondũ maũndũ maingĩ tũkoragwo tũthondekete harĩa kalenda-inĩ ya ũrĩa tũgwĩka mwaka mũgima, no rĩu nĩ tũkinyaga handũ tũgacuria mamwe tondũ mbeca nĩ ciathira gatagatĩ-inĩ. Na rĩu ũndũ ũcio timu ĩrĩa ĩkoragwo ĩhokeirwo ũhoro ũcio nĩ yũragwo nĩ hinya, tondũ nĩ maiguaga atĩ ũngĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ wabatarĩkaga gwĩkwo, then tũngĩrwo tũtikũwĩka tondũ gũtirĩ na mbeca njiganu, na andũ acio nĩ merutĩire kũruta wĩra ũcio. Ithuĩ ũguo ti ũru, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga andũ morwo nĩ hinya. Koguo no ndĩmũthaithe kanitha twĩtĩkĩre gũ-support andũ aya, mũtũ support nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhunjia injili. Nĩ ngũria treasurer, it's here, the basket is here. Okay, nĩgetha tũrie andũ aya matũrehere, andũ aya Ngai matũrehere support ĩrĩa mangĩtũhe ya kũruta wĩra ũyũ wa Ngai thĩinĩ wa gĩthomo, tondũ tuona gĩthomo nĩ mũthingi ya mũtũrĩre. Nĩ ngũria, nĩ ngwenda kwĩra kanitha atĩ timu ĩno nĩ kũrutĩte iheo ciao kĩroko in the first service. Timu ĩyo ya introduce nĩ chair wa able chair wa Christian Education, na koguo mwona tũtagũka na bahasha mũmenye ciha kĩondo. Koguo nĩ ngũria tũkwambĩrĩra athuri othe tũmorie na gĩtĩo kĩnene, moke matũhe kĩrĩa mũndũ angĩteithio nĩ Ngai, twĩkĩre kĩondo-inĩ gĩkĩ ikarute wĩra wa Ngai. Athuri othe, anake na athuri, rĩu reke hũthĩre
Kikuyu kiu anake na athuri aria mari thiini wa kanitha ni tukumuria na gitio no muke mutuongerere kindu haha na no mukurathimwo ni Ngai tondu niwe urathimaga. Asante sana mzee Mombasa. May God bless you so much. Thank you, Aibo Treasurer. Thank you. May God bless you. Karibuni nyote. Reverend, asante sana. Mungu akubariki sana. Karibuni nyote. And you give us your support. We are really humbled. Ni tondu woguo mweka. Asante sana brother. Karibu katika nyumba ya Bwana. Atumia othe airetu atumia karibuni muturehere kiria muguteithio ni Ngai. Asante mama kwa kuongoza. Asante, may God bless you. Yes, asanteni, mbarikiwe sana. Mungu awatendee mema na wanyunyizie baraka zake. Asanteni, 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 asanteni. May God bless you. Norio tari na besha cash ni turi na pay bill ya kanitha no woe bahasha wadeke besha hizo ni cia Christian education na pay bill ni 718 eri hari ya screen ine 718,686 na account ni Christian education. Asanteni sana. No gwenda kuga ati ikundi ni igutureheire besha ni turi ikundi thiini wa kanitha uyu na ni magutureheire bahasha ciao na cie thiini wa kiondo giki. Ngai witu aro murathima na muturie wendo-ini wake. God bless you. Ngai witu aro murathima na thii na mbere kumwika wega ni undu wa uheani wanyu. Riu tuguthie mathomo maitu na ithoma ria mbere ri kuma ibuku-ini ria Jeremia 29 kamuhari kemwe nginya 14. Jeremia 29 kamuhari kemwe nginya 14 na ria keri ri kuma ibuku-ini ria Aroma 8 muhari wa 18 nginya 28 na tuguthomerwo ni David na Hana Wanjũ. Mwathani agocwo togo mwerwo njitagwo David Kibe na ndi member wa Christian Education. Otogo mwerwo turathoma Jeremia 29 kwambire muhari wa mbere nginya muhari wa 14 na nguthoma atiriri ma nimo mohoro maria mandikitwo marwa-ini maria Jeremia Mondafi atwarithirie athuri aria matigarite o andu aria marinduritwo na agitwarithiria athinjiri Ngai ona anabii ona andu aria angi othe aria Nebukadnezaru atahite akamaruta Jerusalemu akamatwara Babyloni. Na riri ni thutha wa riria Jekonia muthamaki na nyina wa muthamaki ona andu aria mehokeirwo wira wa nyumba yake ona anene a Juda na Jerusalemu ona afundi ona aturi makoretwo marekite guthenga makoima ku Jerusalemu. Na matwarithirio ni Erasa wa Shefani na Gemaria wa Hilikia aria Sedekara muthamaki wa Juda atumire Babyloni kwi Nebukadnezaru muthamaki wa Babyloni. Marwa macio moigite atiri Jehova munene wa ita o we Ngai wa Israeli ekwira andu othe aria matahirwo o acio ndatumire matahwo matwarwo Babyloni marutwo Jerusalemu wiyakire nyumba na mushiture. Ninge murime migunda mushoke murie maciaro mayo wihikiriei aka muciari anake na airetu
ona ariũ anyu mamamathere aka, nao airetu anyu mureke mahikio nigetha maciare ihĩ na airetu onao, niguo mukiingihe kũu mũno na mutika na nyihanyihe. Ningĩ mũcarie ũhoro wa atĩ itũũra rĩu ndamũtwarithĩirie mwatahwo rĩgĩe na thayũ, mũkĩhoe he Jehova nĩ ũndũ thayũ ũrĩa ũgũkorwo itũũra rĩu nĩguo ũgũtũma ona inyuĩ mũgĩe na thayũ. Njokera hau mũhari wa kanana, nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, continuation, nĩgũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: menyai mũreke anabii anyu arĩa matũũraga thĩinĩ wanyu, ona andũ anyu arĩa maragarwaga mamũhenie, ona kana matwarie iroto cianyu iria mũrotaga, nĩ ũndũ nĩ ũhoro wa maheni mamũrathagĩra, o makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Niĩ ndimareketie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, mĩaka 70 ĩrĩa ũtũrĩtwo Babyloni yahinga-rĩ, nĩngoka kũmũrora nĩguo ndĩmũhingĩrie ũhoro wakwa mwega ũrĩa ũmũkoniĩ, na andũ a gũtũma, nĩ ũndũ wa gũtũma mũcoke kũndũ gũkũ. Nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ no ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩũkagĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩho Jehova kuga. Na nĩmũkangayagĩra mũcoke kũnyinamĩrĩra mũhoe, na niĩ nĩngamũigua. Mũhari wa 13, ningĩ nĩmũkanongoria na nĩmũkanyona o hĩndĩ ĩrĩa mũkakorwo mũnongorĩte na ngoro yanyu yothe. Mũhari wa 14, niĩ na niĩ nĩngonekana nĩ inyuĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona ningĩ ũhoro wanyu wa gũtũũra mũtahĩtwo nĩũkagarũrũka, ndĩmũcokerie, ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, ona ndĩmũrute kũndũ guothe kũrĩa ndamũtwarithĩirie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, na nĩngamũcokia o handũ harĩa ndamũtutithirie rĩrĩa mwatahirwo. Ngai arathime kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Harĩtwo nĩ Hana wa Wanjohi, na nĩ honokete mahinda maya. Ithoma rĩake rĩtũkũrio na kuma ibuku rĩa Aroma 8 kamuhari kemwe nginya 18. Aroma 8 kamuhari kemwe nginya 18. Twambĩrĩrie. Tondũ wa maũndũ macio-rĩ, rĩu andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu ti agũtuĩrwo atĩ nĩ ehia ona hanini, amu watho wa Roho ũrĩa ũtũmaga tuone muoyo harĩ Kristo Jesu, guo nĩ wa kĩnjohorire ndige gũikara njohetwo nĩ watho ũrĩa werekagĩria harĩ ũhoro wa wĩhia na gĩkuũ. Nĩgũkorwo ũndũ ũrĩa ũtangĩahotekire nĩ watho ũcio, nĩ ũndũ wa kwagithio hinya nĩ ũhoro wa mwĩrĩ-rĩ, Ngai nĩawĩkire nĩ kũrekia mũrũwe o ũrĩa wake mwene, arĩ na mwĩrĩ ũhanaine na ĩno itũ ya wĩhia, atĩ we ĩtuĩke thĩnjo nĩ ũndũ wa wĩhia, agĩgĩtua cira na njĩra ĩyo atĩ ũhoro wa wĩhia ũtorio thĩinĩ witũ. Ithuĩ tũtwaranaga na ũhoro wa mwĩrĩ tiga ũrĩa wa Roho. 5. Nĩgũkorwo andũ arĩa marũmagĩrĩra ũhoro wa mwĩrĩ nĩ maũndũ ma mwĩrĩ meciragia, no andũ arĩa marũmagĩrĩra ũhoro wa Roho acio meciragia maũndũ ma Roho. Amu kũrũmĩrĩra meciria marĩa moimanaga na mwĩrĩ kũrehagĩra gĩkuũ, no rĩrĩ kũrũmĩrĩra meciria marĩa moimaga kwĩ Roho
kurehanagĩra muoyo ona thayo. 7 nĩgũkorwo meciria marĩa moimanaga na mwĩrĩ matũraga marĩ ũthũ na Ngai, nĩ ũndũ matiathĩkagĩra watho wa Ngai, ona kũhota matingĩhota. Nao andũ arĩa matũire marumagĩrĩra ũhoro wa mwĩrĩ matingĩhota gũkenia Ngai. No inyuĩ-rĩ, mũtitũire mũrũmĩrĩire ũhoro wa mwĩrĩ, mũrũmĩrĩire ũhoro wa roho, akorwo roho wa Ngai nĩwe ũtũraga ngoro-inĩ cianyu. No rĩrĩ, mũndũ o wothe ũtarĩ na roho wa Kristo, mũndũ ũcio-rĩ ti wake. Na rĩrĩ, akorwo we Kristo nĩ atũire ngoro-inĩ cianyu-rĩ, ona gwagĩtuĩka atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ mĩkuũ nĩ ũndũ wa wĩhia, maroho manyu-rĩ mo nĩ magĩu muoyo nĩ ũndũ wa ũthingu. Na ningĩ akorwo roho wa ũrĩa wariũkirie Jesũ oime kũrĩa arĩa akuũ atũraga ngoro-inĩ cianyu-rĩ, ũcio wariũkirie Kristo Jesũ oime kũrĩa arĩa akuũ, na agatũma mĩĩrĩ yanyu ĩyo ya gũkua ĩgĩe na muoyo, onayo ĩgĩe naguo nĩ ũndũ wa roho wake ũcio ũtũire ngoro-inĩ cianyu. 12 tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ-rĩ, ti mĩĩrĩ itũ tũrĩ na thirĩ nayo atĩ nĩguo tũtwaranage na maũndũ mayo. Nĩ ũndũ mũngĩtũũra mũtwaranaga na maũndũ ma mwĩrĩ, no mũhaka mũgakua. No mwatũũra mwagĩragia ciĩko icio cia mwĩrĩ na hinya wa roho, o tarĩa gũciũraga-rĩ, no mũtũũre muoyo. Nĩgũkorwo andũ arĩa othe matongoragio nĩ roho wa Ngai, acio nĩo ciana cia Ngai. Amu matiaheirwo roho wa gũtũma macoke kũigua ta mũrĩ ngombo mwĩtigagĩre. Mwaheirwo roho wa gũtũma mũmenyage atĩ mũrĩ ciana ciake cia kwĩrererwo. Na nĩguo ũtũmaga twanĩrĩra tũkoiga Abba, Baba. Roho Mũtheru we mwene nĩwe mũira hamwe na maroho maitũ wa gũtũmenyithagia atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. 17 na rĩrĩ, akorwo tũrĩ ciana ciake, ningĩ tũrĩ agai o agai a Ngai, tũgagĩtuĩka tũrĩ gũkayanĩrio hamwe na Kristo. Ũguo nĩguo tũtariĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ tũnyamarĩkanagĩra hamwe na Kristo. Ongĩkorwo nĩ tũnyamarĩkanagĩra nake nĩgetha tũkahota ona kwagatanĩra riri nake. 17 ya mũico, amurĩ ngũkĩona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũgĩaga nayo hingo ĩno amurĩ ngũkĩona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũgĩaga nayo hingo ĩno ndĩrĩ kĩene ona hanini, ĩkĩgerekanio na riri ũrĩa tũkĩrĩ kũguũrĩrio ũtuĩke witũ. Indo icio ciothe iria ciombirwo itũũre o cietereire kũguũranĩrio gwa ciana cia Ngai, igĩcũthagĩrĩria ĩrĩ na mĩĩto mĩnene. Tenda mpaka 28. Nĩ ũndũ ciũmbe icio na tondũ ciathĩrĩirio atĩ itũũre ciagĩte kĩene-rĩ, itiathĩrĩirio ũguo ciĩyendeire cio nyene, no nĩ ũndũ wa ũrĩa waciathĩrĩirie cikare ũguo, kwĩna wĩrĩgĩrĩro, tondũ-rĩ, ciũmbe icio cio nyene no ikohorwo ciume ũkombo-inĩ wa ũhoro wa kũbutha ikinye ũhoro-inĩ ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo ona hanini, o ũrĩa ũkonainie na riri ũrĩa ũkaheo ciana cia Ngai, amu nĩtũĩ atĩ ciũmbe icio ciothe o nginya rĩu itũũre icayaga o hamwe ikĩiguaga ruo ta rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo,
na tocio ciki no rĩrĩ ithuĩ ona ithuĩ arĩa tũrĩ na mũtũũrio wa maciaro ma roho ithuĩ ene no tũcayaga ngoro-inĩ citũ thĩinĩ o twetereire hĩndĩ ĩkinye ĩrĩa tũgakorwo tũtuĩtwo ciana cia Ngai na nĩyo hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩgakũrwo ũkombo-inĩ. 24 nĩ ũndũ rĩ twahonokirio harĩ na wĩrĩgĩrĩro no riri kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩoneku rĩ kũu ti kwĩrĩgĩrĩra kũrĩ amu kĩndũ mũndũ ekuona rĩ agĩcoka gũkĩrĩgĩrĩra atĩa. No twakorwo nĩ twĩrĩgĩrĩire kĩndũ tũtekuona rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gweterera tũgĩetagĩrĩra o tũkirĩrĩirie o ũndũ ũmwe roho nake nĩ atũgwatagĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya no roho na hinya nĩ gũtuĩka no roho na hinya we mwene niwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo nake ũrĩa ũtũragia ngoro cia andũ nĩamenyaga ũrĩa roho ekwenda kuga nĩ gũkorwo athaithanagĩrĩra andũ arĩa amũre kũringana na ũrĩa Ngai endete. 28 na ya mũico ningĩ nĩ tũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundĩire ekerĩ maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehagĩra kĩrathimo. Ngai arathime ciugo ciake na kiugo gĩake. Thank you nacio matuthomera wega. Tukuina rwimbo namba 226 rwa kũrũgamia mũhunjia. Kifungo kĩa mbere Jehova mwathani kumo kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera baba ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera. Mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku mathaa-inĩ mangĩ ma mĩaraho tũkĩenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa ona kwambararia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera kuma rĩrĩa gũkĩire na watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku na nĩgetha ũtũrĩithie na nĩgetha ũtũkanie na nĩgetha ũtwarĩrie. Rĩu Mwathani tũgũkira tũthikĩrĩrie ũgĩtwarĩria Jehova Ngai aria na ngoro citũ na nĩngũtigwo ndũgamĩte Mwathani hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na nĩgetha andũ aku makĩrathimwo ona ni ndathimĩrwo ho andũ aku magĩkanio nganĩrio ho ũgĩtungata andũ aku ona ni ũndungate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen. Mwathani akumio ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku
nigucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe kanya gaka na nigetha njoke thiini wa Membley Committee Parish jarie kiugo kia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Robert wa Gathogo, nyumĩte Thika Presbytery, Thika Town Parish, High Level Congregation. Makĩria moguo ngenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩka wega. Nĩ hikanĩtie ndĩna mũtumia na kana kamwe, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega na agatũmenyerera, na ndĩ mũrutwo kũrĩa Presbyterian University, ndĩrathoma theology. Mwathani akumio, na no ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa the patron Christian Education, nĩ tondũ wa kanya gaka hamwe na gĩkundi gĩaku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. The entire LCC and the office and the elders and the deacons, asanteni sana nĩ tondũ wa mweke ũyũ. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka gũcokia ngatho kũrĩ our former Secretary General Reverend Kuria. Thank you very much, sir. I'm humbled. Ndarikia kurealize Reverend Dr. Kuria arutwo athomithĩtie Professor Garrison Kereka athomithagia Hebrew na Greek, ndio anatufunza. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akumio na Dr. Patrick Mutegi nĩo maratuthomithia. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo when we are with him we are in the right council. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa tũkũmona nĩ tũkenaga nĩ tondũ tugaga they carry the literature of the church ĩrĩa ĩtandĩkĩtwo mabuku-inĩ. They carry they carry the literature with them. Bwana Yesu asifiwe. Na no ngũgĩkena ngĩtungata na Dr. Robert Oihenya, our current SG, ni atuthomithagia, ni atuteka through a unit called Jitegemee Philosophy. Na daktari, asanteni sana kwa ule msingi ambao mliweka. Tunashukuru Mungu kwa ajili yenu. Awabariki na hata muwe na siku mingi. Twamuona tugakena na mwatwarĩria tukaigua wega. Bwana Yesu asifiwe. Githikĩrĩra ti kĩega. Nĩ tondũ wa mahinda maitũ nĩ mathiangĩte, ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno, na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Mwathani agocwo. Niĩ rĩrĩa ndĩrahunjia nĩ njĩraga andũ magakĩaranĩria, ũgakĩĩra ũcio ũngĩeterere kuma kũrĩ Ngai, tondũ rĩu ndũgĩeterera kuma kwĩ Robert, ĩra ũcio ũngĩeterera kuma kũrĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. It is good to wait from the Lord. Praise the name of the Lord. Na nigetha Ngai agĩtũrathime na atwĩke wega. Nĩ twathomerwo mathoma maitũ na nĩ twathomerwo wega mũno, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ acio matũthomera na Gĩkũyũ nĩ mathoma wega. Last Sunday ndahunjagia Milimani South Presbytery, Riruta Satellite Congregation, na nĩ ndonire andũ magĩcitĩraga gũthoma Gĩkũyũ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Na tũrĩ wa Gĩkũyũ no gĩtũthĩnirie, gĩtuonirie thĩna mũno. Bwana Yesu asifiwe. Tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ tukĩria Gĩkũyũ na no tũrĩgĩthomaga kĩo. Githĩ tiguo? Si ni ukweli? Ona ciana citũ ikimenya Gĩkũyũ tondũ we have a foundation of we have where we come from. Na twathomerwo ithoma ritũ na twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29 na twathomerwo kuma 1 nginya 14. Na nĩ marũa Jeremia andĩkire, na andĩkire ciana cia Isiraeli iria cianyitĩtwo mĩgwate nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadneza thĩinĩ wa Babylon. Na nĩ amanyitĩte mĩgwate na nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ marĩ maritũ na maũndũ marĩ magigi. Nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ anyitĩtwo mĩgwate ndũkoragwo na freedom ya gwĩka ũrĩa ũngĩenda. Ona ndũkoragwo na freedom ya gũthiĩ kũrĩa ũngĩenda. Ona ndũkoragwo na freedom ya kwaria ũrĩa ũngĩenda kuga. Nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa bũrũri wene no nyitĩtwo mĩgwate no kaigwo kũu. Na rĩrĩa manyitĩtwo mĩgwate, Jeremia nĩ agĩtũmire marũa, na atũmire marũa macio, na atũmire marũa nigetha amahe kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani akumio. Amatũmĩire marũa amarĩrie
amahe kirigiriro. Na in fact Jeremia akiandika marũa macio amandĩkaga kũringana ũrĩa a instructagwo nĩ Ngai. Nĩ tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Jeremia 29 twathoma kĩrĩkanĩro kĩrauga no ũũ nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Mwathani akumio. Atĩ ũũ nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Atĩ thutha wa matukũ, thutha wa mĩaka 70 yathira-rĩ, niĩ Jehova Ngai wanyu nĩ ngoka ndĩmũrute thĩinĩ wa bũrũri wa Babyloni kũrĩa mũnyitĩtwo mĩgwate na ndĩmũcokie kũrĩa kũrĩ kwanyu. Mwathani akumio. Nĩ tondũ Jeremia agĩandĩka marũa maya, Ngai arĩ igũrũ nĩ kuononire andũ aya nĩ mateire kĩrĩgĩrĩro, nĩ kuononire nĩ mahotekire, nĩ kuononire rĩu ona nĩ marona ta matakauma bũrũri-inĩ ũcio nĩ tondũ nĩ maikarĩte kuo. Ona kĩrĩkanĩro gĩkauga hau 29 kĩambĩrĩria, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, merirwo mwĩgĩrei na atumia kũu, mwĩgĩrei na mĩgũnda kũu, ona ciana cianyu cineanei ihikio na ihike kũu. Ngai akumio. Nĩ tondũ rĩrĩa Mwathani agũtwara in a certain situation nĩ atumaga nĩ akũrekagĩrĩria, no akareka you be comfortable there, agĩkũharĩria nĩ ũndũ wa greatness ĩrĩa gũkũrehera. Mwathani akumio. Rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa adversity, you know, when we are in challenges, rĩu tirio ihinda ritũ rĩa gũcomplainĩra Ngai, rĩu tirio ihinda ritũ rĩa kũnegenera Ngai, rĩu tirio ihinda rĩa gũikia moko. Jeremia merire atĩrĩrĩ, tagĩai na thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Babyloni, o kũu mũnyitĩirwo mĩgwate-rĩ, tagĩai na thayũ kuo, tondũ kũu no kuo ngoka kũmũkũũra, kũu no kuo ngamũrathima na mume kuo na ndĩmũcokie kũrĩa kwarĩ kwanyu ndĩmuongereire kĩrathimo. Bwana Yesu asifiwe. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, magĩikara kuo, na Jeremia akĩmera, akĩandĩka marũa na akĩmatũma, na akiuga manengerwo athuri arĩa matigarĩte, the elders and the priests, tondũ marĩ o kuo, na nĩgetha maheane instructions mauge atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova Ngai ekuga. Na niĩ njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova Ngai akuga, atĩ thutha wa mĩaka 70 yathira-rĩ, Ngai nĩ agoka gũgũkũũra, Ngai nĩ agoka gũkũruta ũkombo-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Nĩ twanĩrĩrwo ũhoro wa marũa ma LGBTQ. Ũcio nĩ ũkombo ciana citũ cingĩrĩte thĩinĩ waguo. Ũcio nĩ ũkombo ũrathĩnia nginya andũ marĩ hiko-inĩ. Ũcio nĩ ũkombo ũingĩrĩte thĩinĩ wa society. Mwathani akumio. Nĩndaigua mũtungatĩri aria ũhoro wa the judges who passed that. Nĩauga nĩ ta kwĩrigwo marerigirwo matinemenya. Mwathani akumio. Na maũndũ maya andũ nĩ mamahingagĩra maitho na makamahingĩra matũ. Na angĩkorwo andũ acio nĩ makinyĩte gũthiĩ nginya in the Supreme Court, koguo maũndũ macio marĩ kĩ? Maũndũ macio marĩ kĩ? Matirĩ kuo? Kana tũtikamagwete nĩ tũrahĩtia? Tũtikamagwete? Angĩkorwo nĩ marakinyire gũthiĩ in the highest court in the land, na nĩgetha mandĩkithio, na nĩgetha matambũrwo, maũndũ maya marĩ kĩ? Ũyũ nĩ ũkombo. Jeremia ĩrĩa aragia ũhoro wa ũkombo. Ũyũ nĩ ũkombo mwandũ wa Ngai ciana citũ cingĩrĩte thĩinĩ waguo. No ihinda nĩ rĩkinyu tuge enough is enough na nĩ twarega. Praise the name of the Lord. Mwathani akumio. Atĩ tuge ciigana nĩ cieka atĩa na nĩ tweka atĩa, nĩ twarega. Mwathani akumio. Andũ nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa mokombo maingĩ. Andũ makaingĩra thĩinĩ wa mokombo, ona makũmenana thĩinĩ wa mĩciĩ, ona makũmenana thĩinĩ wa kanitha. No nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani angĩrotuĩka wa gũtũkũũra thĩinĩ wa mokombo maya, na nĩgetha agĩũka gũtũcokereria-rĩ, agakora ngoro citũ irĩ njega, nĩ tondũ nĩ atwendete na nĩ atwĩciragia wega. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
nĩ ngwarĩtie kĩroko na kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũhari ka mũgwanja, hoerai bũrũri ũcio na mũhoere wega wakuo na mũhoere gũtherema kwaguo. Mwathani akumio. Rekei andũ a Ngai tũhoyagĩre nginya thũ citũ, ona arĩa matũmenete na magatũnyũrũria tũkamahoyagĩra. Ngai akumio. Bwana Yesu asifiwe. Na meragwo mahoere thũ ciao, meragwo mahoere arĩa mamanyitĩte mĩgwate. Nĩ tondũ angĩkorwo Mwathani nĩ arĩtũcokereria, angĩkorwo Mwathani nĩ arĩtũigua twarĩkia gũthiĩ na njĩra ciake, twarĩkia gũthiĩ na makinya make, twarĩkia gũkinyũkia na njĩra ciake. Mwathani akumio. Nĩ nginya tũkinyũkie na nginyo cia Ngai. And Jeremia told them, when he was writing the letters, it was directed by God. Atina, you pray for the welfare of that nation. Praise the name of the Lord. Nigetha Mwathani atoigwe na aturirikane. We have to be right with everyone. Mwathani akumio. Nigetha Mwathani aturirikane na atwende, no nginya tukorwo twina ũrũmwe na andũ othe. Ngai akumio. Angĩkorwo he mũndũ ũtaragĩria, wĩharĩrie rĩu gũthiĩ kũmwarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Wĩharĩrie gũcokereria ngwatanĩro, wĩharĩrie gũcokereria ngwatanĩro, na nigetha Mwathani akũigue na agũcokererie. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akumio. Ũndũ wa kerĩ, gũtirĩ ũkombo ũtakoragwo na mũico waguo. Uga amen. Gũtirĩ ũkombo ũtakoragwo na mũico waguo. Manyitĩtwo nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadineza, na nĩ aikarire nao kahinda ka mĩaka 70. Ngai akumio. Na rĩrĩa maikarĩte kũu, matiamenyaga atĩ ihinda no rĩgakinya na Ngai amakũre. Ngai akumio. Njũkire gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩre kĩrĩa ũragerera ti permanent, ngwĩre kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo ti permanent, ngwĩre maũndũ marĩa ũrona ti permanent. Ihinda rĩa mũico no rĩrĩkinya, na no marĩkinya mũico, na no marĩthenga, na Ngai no arĩgwĩka wega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ mĩaka 70 yathira, Mwathani nĩ amaririkanire. Mĩaka 70 yathira, Mwathani nĩ amacokereirie. Mĩaka 70 yathira, Mwathani nĩ okire na akĩmakũra kuma ũkombo-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mũico wa maũndũ marĩa tuonaga ta me maritũ nĩ ũrakinya. Mũico wa maũndũ marĩa tuonaga matũkĩrĩrĩirie hinya nĩ ũrakinya. Tarĩria mũndũ mwĩre kirĩrĩria. Ĩra ũcio ũngĩkirĩrĩria. Matiabangire kũra na matiabangire mbara. Na nĩ ndokire kuga kĩroko atĩrĩrĩ, itunda rĩrĩa rĩruhaga na ihenya mũno nĩrĩo rĩthũkaga na ihenya mũno. Nĩ maka nĩ maheni? Githĩ tiguo? Itunda rĩrĩa rĩruhaga na ihenya mũno nĩrĩo rĩtuĩkaga spoiled na kĩ? Na ihenya. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngwĩre mũrũ na mwĩre wĩ ithe witũ ũkirĩrĩrie nĩ atĩ andũ aya makirĩirie mĩaka 70, Ngai akĩmaharĩria na agĩũka akĩmakũra. Bwana Yesu asifiwe. Koguo wona mathĩna tiga kũnegena, tiga kũra, Ngai no korwo nĩ gũkũharĩria arakũharĩria. Ngai no korwo nĩ gũkũmba arakũmba. Ngai no gũkorwo nĩ gũgũthondeka aragũthondeka, nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa ũgatuĩka rũciũ. Mwathani akumio. Magĩkirĩrĩria mĩaka 70 na kĩrĩkanĩro gĩkauga mũhari wa 10 atĩ thutha wa mĩaka 70 yathira-rĩ, no ngoka kũmũrora. Praise the name of the Lord. No kuoneke ta gũikarĩte mũno, no Ngai nĩ aroka gũkũrora. No kuoneke ta kũritũhire mũno mũndũ wa Ngai, no Ngai nĩ aroka. Praise the name of the Lord. No kuoneke nduma tetumanire mũno nginya thĩinĩ wa family, no njũkire gũkwĩra Ngai nĩ aroka.
no kuoneke nginya ciana ta iritohire muno no njukire gukwira Ngai ni aroka. Praise the name of the Lord. Ni tondu Ngai ni onaga na Ngai ndaceragirwo no kaga ihinda riria riagiriire na magikirwo miaka 70 yathira nigoka kumurora. Praise the name of the Lord. Na ngithie kurikireria njuge atiriri kamuhairi ga 11 ka Jeremia 29 gakauga atiriri na niĩ ndĩ Ngai wanyu rĩ nĩ ndĩmwĩciragia meciria mega oro na mathayo makũmũhe mũico mwega na kĩrĩgĩrĩro. Arĩrio ũcio ũngĩ ũmwĩre kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Praise the name of the Lord. Mwathani nĩ aratũririkania atĩ na meciria mega igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ. Kwĩ hĩndĩ andũ maneciria ũrĩa andũ marameciria, ona kwĩ hĩndĩ andũ mana concentrate na ũrĩa andũ marauga. But God is assuring us, Mwathani ni aratuhakikishira atĩ na meciria mega igũrũ ritũ. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ na meciria mega na nĩ egũtũhe kĩrĩgĩrĩro. No kuoneke ta kũrĩ kũritũ, but there is hope in God. Praise the name of the Lord. Mwathani akumio no kuoneke ta kũrĩ kũritũ mũno, no thĩinĩ wa Ngai kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Ni aratwira ni agũtũhe rũciũ rwega, ni aratwira aratwĩciria wega. Ĩnĩ atĩ ũngĩ tũngĩenda angĩkorwo Mwathani ni aratwĩciria wega. Andũ no matwĩcirie ũru, ona kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe no tuone raini ta citaraingĩrana. But as long as we have God, we are good to go. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo twĩna Ngai, we are good to go. Praise the Lord. Na wathi kamuraini ga 14 gakauga atĩ Mwathani nĩ amaririkanirie arĩ hamwe nao na akĩmera atĩrĩrĩ mwanjĩtarĩ na manaroho nĩ ndĩmũiguaga. Praise the name of the Lord. Ngai ndariganĩirwo nĩwe ũtaramwĩta. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna Ngai wetereire ũmwĩte, kwĩna Ngai wetereire ũmwarĩrie. Nĩwe ũtararia ũmwĩre ũrĩa ũrenda. Warĩkia kũmwarĩria, he will come in your situations. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ona manyitĩtwo mĩgwate, ona maikarĩte ihinda inene, nĩ marerwo niĩ nĩ njetereire mũnjĩte, na mwanjĩta na manaroho nĩ ndionekaga. Bwana Yesu asifiwe. Waneta mũndũ akaga gũkũigua, wanathie appointment ũgekwo matharau, wanathie interview gwakorwo nĩ kũĩkaine who is who. But God is telling us twamwĩta nĩ arĩkaga atĩa, nĩ arĩtũiguaga. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ithoma ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, tũrerwo twathiĩ na mbere na kũheo ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ tondũ tũtũũraga thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩna mehia, nake Ngai agĩtũhe mũrũ wake Jesu Kristo nĩ gũtũhe assurance atĩ ona korwo tũtũũraga thĩ ĩno ĩna mehia nĩ atũiguĩte na nĩ aroka gũtũcokereria. Ngai akumio agacoka agatũhe roho wake mũtheru ũrĩa ũrĩtũrutaga na ũrĩa ũrĩtuonagia na ũrĩa ũrĩtũhoyagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Njũkire gũkwĩra you are not alone. You have Jesus, you have Holy Spirit with you. Praise the name of the Lord. Njũkire gũkwĩra ndũrĩ wike, njũkire gũkweria ngwĩre thĩinĩ wa kĩrĩa ũragerera ndũrĩ wike, mwĩna Ngai na roho mũtheru na nĩ arĩgũteithagia. Mwathani akumio andũ arĩa angĩ othe no magũtige, but God will never leave you. Praise the name of the Lord. Mwathani akumio maũndũ marĩa mangĩ mothe no mahĩtane, no Jesu Kristo na roho mũtheru wa Ngai arĩkoragwo hamwe nawe. Arĩria mũndũ mwĩre ndũrĩ wike. Bwana Yesu asifiwe.
twanona maundu marituhite tukona ta turi ithwike no njokire gukwariria ngwire nduri wike. You are not alone. Na kirikano ikauga thiini wa ibuku ria Aroma 8 kamwari ka 26 nginya 28 ati ni tuhetwo Roho Mutheru wa Ngai uria turiragira na kigi. Praise the name of the Lord. Ni kuri Roho Mutheru wa Ngai uria kuriragira, uria guthaithanagirira, uria gwiciragia wega. Praise the name of the Lord. There is Holy Spirit of God who groans for you. Praise the name of the Lord. Andu no mage gukurira, ona andu anyu no mage gukurira, ona murataguo no age gukurira, no njokire gukwira nduri wike, wina Roho Mutheru ni ari kuriragira. Praise the name of the Lord. Wina Roho Mutheru wa Ngai ni ari kuriragira, agatumohetukio ikiro, agatumoririkanwo ni tondu Ngai ni atuiguite na ni arenda guka gutucokereria. Mwathani akumio. The Lord has heard us and is coming to restore us. Na niki atuhete muri wake Jesu Kristo na agatuhe Roho Mutheru atuteithagie kuhoya na aturutage kuhoya nigetha atucokererie ni tondu ni atuiguite. Praise the name of the Lord. I came to tell you that God has heard you and he is going to restore you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ni atuiguite na ni egutucokereria. Kuria tuhanite maundu ta mathukite, Mwathani ni atuiguite na ni egutucokereria. Kuria tukoretwo tunyititwo migwate, tukire kwira Ngai ni akuiguite na ni egugucokereria. Kuria uturite omenetwo, Ngai ni akuiguite na ni egugucokereria. Praise the name of the Lord. What a wonderful God we have, who gave his only son to die for us. Agacoka agatwongera Roho Mutheru atuteithagie turiaririkane. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Rekei tuhoe. Mwathani twagucokeria ngatho na ni twambararia na twateia ritwa riaku. Ni wega ni tondu wa gutuhe kanya ga kuigua kiugo giaku. Ati ni utuhete Roho waku Mutheru nigetha Mwathani riria riothe twaremwo ni gukwariria, riothe twaremwo ni kuhoya, agatuteithagia. Jehova Ngai turirikane, no ririkane bururi witu Mwathani. Maundu maria marathie na mbere thiini wa bururi uyu, we no umoi Jehova Ngai. Turirikane no twike wega, tucokererie Mwathani. Ona ciana citu Mwathani iria inyititwo migwate thiini wa maundu matagiriire, dear Lord we pray, maririkane no meke wega. Neo migwate ya tunyititwo Mwathani thiini wa miturire itu, thiini wa family citu, thiini wa mabiashara, thiini wa maundu maria twikaga. Twahoya Mwathani uturirikane ni tondu ni ugutuigua na ni ugutucokereria. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you and do you good. Mwathani agocwo. Twarathimwo muno na kiugo kiu kiuma kiritu na ngohopu ithuothe ni twaigua ati tutiri aika, ona maundu maria mothe turagerera na kwina ndume hana atia, tukaririkana ati tutiri aika. Mwathani hamwe na ithui, na toguo ibuku ria Jeremia riandikitwo rigatwira ati ni aratwiciria maundu mega iguru ria miturire witu, uria twagirirwo no kumwitikia na kumuhoya thiini wa Roho Mutheru, na ni ekuigua na ni eguka agatuhatura. Ana ciana icio ciaikarire miaka 70 manyititwo migwate, Mwathani no okire muthenya na akimarathima na makimahatura kuria mari mahatite. Ona ithui maundu maria turagera twitikia ati Ngai hamwe na ithui na ni egutwarana na ithui. Thengi muno muheani wa kiugo kia umuthi. Mwathani agutungate na athi na mbere gukurathima, ona mathomo-ini maku athi na mbere gukuonekanira nigetha uthie na mbere kurathima ngoro cia andu. Ngai twamurathime. Uni ngutongoragia service njitagwo Miri wa Mbui wa Njoki, na Jesu ni Mwathani muhonokia wa ngoro yakwa. Na riu tukuheo kirathimo ni our reverend tugicoke ibuku vestry.
tano ya kĩrathimo twĩ ithuothe hamwe kengwendete ũndũ twĩre na ihenya mũno. Kamwe nĩ gakoniĩ Christian education, atĩ nĩ niĩ ndamĩthondekire na gũtimenyekaga ũguo. 1974 tũraga rũmĩrĩro makanitha maitũ. Kaũndũ ga kerĩ, mũigua kanitha wa PCEA Rũirũ mbere ya 1977 gũtiarĩ kanitha wa Rũirũ wa PCEA. Nĩ niĩ ndawambĩrĩirie mĩaka ya 1976 and 77 tondũ ndatũraga gũkũ ndĩ kamwana, na nĩkuo ndoimire ngĩthiĩ gũthoma kũrĩa Rĩmũrũ. Ndagweta ũguo tondũ rĩmwe history andũ matimĩmenyaga, mambagĩria gũka makambĩria kũhũta na matiroria arĩa manakorwo kuo nĩgetha mamere ũrĩa gũthiaga. No wega ciana kũragia aciari ũũ nĩ atĩa gwathiaga, andũ a gwĩka maũndũ na gũturura ũtekũmenya nĩ atĩa ũreka. Ndauga ngwete ũguo tarĩ ũkũhĩtũkĩra ndahĩtũkĩra hoĩ nĩgetha mũmenye ũhoro ũcio. Ibuku rĩaku nĩ ũkuoya harĩa nja na ciringi 500 na no ũrĩhe na M-Pesa. Rogamai. Na githĩ ithuothe to tuge atĩrĩrĩ, oh how I love Jesus, oh how I love Jesus, oh how I love Jesus, because he first loved me. Thayũ wa Ngai Ithe witũ ũtangĩmenya ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro citũ ona gwĩciria gwitũ nakuo, getha tũtũũre tũkũmenyete we Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, ona mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru iroikara hamwe na ithuĩ na itũũre hamwe na ithuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Tũgũcokia ibuku vestry na tũgũtongoria praise and worship, mũtũtongorie na rwĩmbo rũmwe na Ngai witũ aromũrathima. Andũ arĩa athingu na oreri me ngoro njega cihũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaigwei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mama na riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera. Ũthingu wana ta itu rĩrĩ na mbura, rĩarĩkia kura anabii othe
moragirwo makĩrũĩra ng'arainĩ athingu na oreri itigathayo ũthingu nĩ